Aikari a itura riri ria Kanjuko Gatundu ya muhuro makoretwo matekuona toro kwa ihinda iraya kuona o riria nduma yaingira kuri turia nime tukoretwo tukigangara na maciaro ma wira muritu uria marutaga kwiyonera uboco wa o muthenya. Micini mingi no makaya ma uria manyamaritio kumana na wici uyu uria riu maugite ukirie kumatua njararuhi. Kuria ugitiri no guthii na mbere rathi na mbere kuhaguka kuona ti nduma ti nguku taru kwe muthenya wa mande utuku mutumia uria ha ni baring ara iria akiyuo nguku imwe igitiganio na kuka hwaini hurunjukanitie taru iyo ni ndaiguire kwa kwe mundu ndikiaga kia nguku ngiukira ria ndahingurire thitima ngioya ngihingurira thitima ngigwa ni makwe mundu ria ndacotheririe na ndirisha ngithwe kuya kinyamu njikie ngigwa ni makwe mundu ria aiguire ndahingurira thitima ndokira akiuma makiura ngigwa ndwere matengerania maikuru na kukienda. Wanjiru arauga uyu utwikite mutugo wa o muthenya akiuga kumariria ambiririe urithia wa nguku ekinaya ni monire gwa kugetha kuria matahandite akiuga ona thengia ya kuhura ripoti ceceni-ini ya borithi gutire ikinya o riothe ririria tacukio. Kirita ria mbere kuiwo ni njiangitwo gukundana ripota kinya borithi ka Mwangi kwa ndio ka Mwangi no ndire ikinya rida ndona rikinyukitio kana nyonete undu ungi. Riu undu ule wa kumbisa ngoro ni atiriri iguru ria matumbi gukorwo magwite thogora kuma mwaka urathirire mweri wa 6 na hatire kihonia kionekete nginya thaa ici ri riu murimi wa nguku okirirwo ni cia nguku aria mararara ciaga makibunjo tuko na muthenya na to o nguku na matumbi kuona ona migunda-ini marigo nduma na matunda itirahurukirira. Kamijari tatugo methirira yetwo nduma ngurumo ici citu na tukaiywa matunda ugo kaigwa ni marakaya matunda mao ni maraiywo kindu ta marigo ugo kaigwa no maraiywo na mbembe kugo guko ni tugumeiywo muno ni wici Gatundu North. Aikaria ya riu ni moretie thirikari gutacukia ikinya ria na ihenya gutigirira ugitiri ni wagacirithio uria kwagiriire kuona urimi uyu niguo mwihoko wao hari guthomithia ciana na kuhingia mabataro mangi thiini wa micii yao. Ako ni thirikari ire turigiceirie haha ri magitwikire oro undu na gwikira security tight na nigetha undu ucio wa uicio nyihanyihe ona kwa matumbi ma gwikugurwo oro raithi ri nguku igitiga kuiywo ni tondu itura riri tuhinyiririkite muno ni undu wa waganu wa uici wa utuku. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wandurwa.